University-inĩ wa Scott Christian County-inĩ ya Machakos nĩkuo Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agathĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũrĩa akoretwo akĩoya ona kũhũra ũteti wake na njĩra ya thayũ ona thengia wake gũkorwo arĩ mũng'ethanĩro-inĩ kwa ihinda. Murkomen erĩte atongoria mũng'ethanĩro kũiyũkia mũhiano wa Kalonzo na kwendia ciama ciao matekũrehe ngahĩha makĩria rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene cia 2027. Over the many years he has lived in the opposition, he has tried so much to remain national in his conversation and in his presentations. I wish the other opposition leaders would learn from Kalonzo Musyoka. I really pity the kind of politics I see now, where tribalism is being glorified and division is being glorified against the unity of our country. No erite a Kenya kwaga kunyita mbaru ateti aria magakorwo makihura kambeini ciao na mithingi ya ukabira ona ngayukano na njira ya gutiga guthie mishemanio ya ateti aria mataranyita mbaru. You start with your CV. Nasema siku hii nilifanya hii, siku hii nilifanya hii, siku hii nilifanya hii na nikipewa nafasi nitafanya hii. Lakini usikae kama mtu hujawahi kanyaka ofisi, unajifanya wewe ni sasa mtu mzuri sana mwenye hujawahi kanyaka ofisi. It's important that we hold politicians into account for everything they do, because even the Bible says when we go to heaven, we will be held into account for every talent that God gave us. Akiaria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, Murkomen no augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mĩena yothe ya bũrũri makĩria mahinda-inĩ maya tũraingĩra kambeini-inĩ. Elections will come and go. One of the things that the president said, which is profound this week, is that beyond 2030 vision cannot wait for elections, because no matter who is elected, the country must have a guiding star, a vision that helps us, enable us to dream big as a country. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.